hatiri undu tanganja riu ri ukoha yes agiko nindi wakorwo ukinyitanira na ithuĩ tũrĩ o gũkũ Oljoro na tũrenderea kwaria maingĩ na gũkũ nĩ kwa Madalina na ndeto nĩ njega na rekei ndĩmwĩre arĩa maratũrĩte morĩtie atĩ hĩ indo citũ itirakũra wega kĩmiti na tũrenda kũthiĩ organic na tũrenda kũrĩma na njĩra ya kĩmerera rĩu hitho nĩ hithũku na nĩkĩo Karo egũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ Karo tatũtarĩrie nĩkĩ gĩkĩ kĩganda gĩkĩ kwanja nĩkĩ gĩkĩ tũreka ũmũthĩ. Okay, nĩ wega mũno bwana Kimiti. Yes. Niho ndĩrakwĩra tũrathondekera ũhoro wa organic fertilizer. Okay. Tondũ tũrenda kuonia andũ ũrĩa mangĩhota kũrĩma twage kũhũthĩra chemicals. Tũkorwo twĩna kũhũthĩra indo iria twĩna cio mahuti kĩ ũguo nĩgetha tuone kana no tũhote gũcenjia tĩri witũ. Tucokie mĩgũnda itũ ũrĩa yarĩ tene. Na nĩkĩ ithuĩ twokire na idea ĩyo tũkĩona ũrĩa tũngĩhota gũthondeka fertilizer na reke njuge no tuthiĩte wega tũteithĩrĩirio nĩ Equity Bank. Oh wow. No njuge nĩ success ino twinayo itũ rĩ no njuge tutithanĩtie wĩra na Equity Bank tondũ rĩrĩa twamerire idea ĩrĩa twinayo ya kwenda gũthondeka fertilizer nĩ twathire na tũkĩmarĩria na magĩtũhe financing na tũkĩhota kwanjia kambuni ĩno. Idea ĩno ya gũthondeka fertilizer rĩ nĩ kuga atĩ fertilizer ĩno nĩ ĩrĩkũ na hihi idea ĩno ĩhana atĩa? Okay, reke njuge tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi na njuge kũrĩ hĩndĩ harakinyĩte rĩu tũkona kinya ũrĩmi ũyũ tũrarĩma fertilizer nĩ igĩire goro mũno. Rĩu nĩho twaikarire thĩ twĩna directors angĩ a kambuni tũkĩrĩrie gwĩciria tũngĩhota gwĩka nĩgetha tũhote kũnyihia cost na nĩo twanyitanĩire kinya na Nairobi University magĩtũteithia gwĩka research na tũkĩhota kwanjia gũthondeka ũhoro wa fertilizer. Fertilizer ĩno tũramĩthondeka na indo iria irĩ o gũkũ itũrigicĩirie tũrahũthĩra compost nĩgetha tũhote kũhutia ũhoro ũcio wa kũhũthĩra chemicals. Wa mbere ĩna raithi koguo ti ta ũrĩa ũrona fertilizer ĩrathiĩte kinya 7,000 ũkona kinya mũrĩmi wa kawaida nĩ aremwo nĩ kũrĩma na fertilizer tondũ ndarĩ na mbeca cia kũgũra fertilizer. So nĩkĩo ndĩrauga tũrĩhĩmbĩrie ũhoro ũyũ wa fertilizer ĩno indo ici citũ twĩna cio na mũndũ no ahote kinya gwĩthondekera kinya gwake mũciĩ. Tarĩu kinya ona county no ngorwo ngĩna gũciũria tarĩu mataũni-inĩ maitũ ũkoraga mahuti marateo oro kũu na ĩyo nĩ fertilizer. No rĩu angĩkorwo no ũhote gũtũthondekera beans cikorwo cigwo kũu nĩgetha tũkahota ona ithuĩ manyitanĩre na ithuĩ private sectors iria tũrĩhotaga gũka tũkanyitanĩra nao tũgakorwo tũkĩmateithĩrĩria ona ithuĩ kuoya waste ĩyo nĩgetha ona ithuĩ tũgoka gwĩka atĩa kũmĩhũthĩra kũmĩrecycle tũgakorwo tũkĩhota gũthondeka fertilizer. Tatwĩre atĩrĩ materials iria ciĩ gũkũ nĩ nyingĩ cia gũthondeka fertilizer tatũtarĩrie nĩkĩ na kĩ mũratukania nĩgetha fertilizer ĩno ĩtuĩke fertilizer. Okay, mahuti maya ũrona me haha thutha witũ nĩ mahuti tũkamaiga handũ makahĩa. Mahĩa magacoka magacungwo tugacoka tũkamatwara macini-inĩ ĩrĩa ĩrathĩa magatukanĩrio na nutrients ho. Cingĩ nĩ mahuti ta ũrĩa thiaga kwa mahũa ũgakora mahuti macio mateagwo kũu ũguo tũgathiĩ tũkoya tũgatukania na mahuti mangĩ tũkamacompost makarekwo mahĩe. Mahĩe rĩu tũgacoka tũgoka tũkamathĩa tũgacoka tũgatukania na nutrients without using gũtirĩ handũ tũrahũthĩra chemicals. Kwĩ fertilizer ya kũhanda gwĩ ya top dressing gwĩ fertilizer ngũrani. Hihi fertilizer ĩno nĩ ikoragwo na ngũrani kana ĩno kũmĩhũthĩra kuma kĩambĩrĩria o nginyagia rĩrĩa rĩrĩkĩ? Ĩno wanjagia nayo harĩa mĩhandĩre-inĩ gũtirĩ handũ ũrĩcoka gũka kũhũthĩra fertilizer tondũ ĩno ũndũ mũingĩenda kinya ona mũndũ ũrĩa ũrĩmĩgũra ambe anyite ũndũ ũmwe. Ĩno ti ta fertilizer ici ingĩ ikoragwo kuo ici ingĩ waekĩra mũgũnda ĩrutaga wĩra immediately but rĩu ĩno nĩ kwamba gũtake time tondũ nĩwamenya nĩ ta thumu ũrĩa wambaga gũikara no nayo rĩu nĩ ũkũmĩhũthĩra kwa ihinda kwa ihinda iraya. So yo nĩko ĩrĩ slow hanini no harĩa kwanjia gwĩka atĩ kũruta wĩra rĩ mũgũnda waku kwanjia gũcokia nutrients iria ciarĩ kuo na ũkorwo pH yayo ĩkorwo ĩcokete ũrĩa yarĩ. Tatũ nĩyo twĩtaga Equity na tũkamacokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na mũgambo wa mũrĩmi na arĩmi othe thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya. Tatũtarĩrie inyuĩ mũnyitanĩire atĩa na bengi ĩno ya Equity Bank? Reke njuge Equity ona ti hĩndĩ manjia gũtũteithia tũkĩanjia kĩganda gĩkĩ manjanĩrĩirio na ithuĩ rĩrĩa twanjirie gũ set up mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ ũrona haha it's about 5 acres ũyũ wĩ gũkũ thaa ici na mũgũnda ũyũ warĩ wa maitũ na rĩrĩa andũ akĩambire kwĩhuta gũkũ tũkĩona mũgũnda ũyũ nĩ ũraikara ũru ũtakũhota gwĩka atĩa kũrutĩrwo wĩra nĩho twathire tũkĩrĩ na Equity project ya mbere matũheire twahotire kwenja borehole tukĩenja borehole tũgĩcoka tũkĩanjia rĩu gũkĩrĩma na tũgĩcoka kinya ona gũgĩteithia kinya community ĩrĩa ĩrĩ kuo onao nĩ manyuaga maĩ so nĩ matũfinance nĩ ũndũ wa kũhota gũset mũgũnda ũyũ tondũ hingo ciothe ũkĩenda kũrĩma kĩndũ kĩa mbere mũndũ ambaga kũrora nĩ kwamba kũmenya kana kwĩna maĩ. So nĩ twateithĩrĩirio na tũkĩhota kwenja borehole itũ ya mbere na nĩyo tũteithĩtie gũkorwo tũkĩrĩma gũkũ no rĩu kũrĩ indo ingĩ ciũkanagia na ũrĩmi ta rĩu gũkũ twendaga kũhũthĩra drip irrigation na twĩna kinya greenhouses so nĩ matũteithĩrĩirie mũno magĩtũhe mbeca na tũkĩhota gũset mũgũnda ũyũ
na rĩrĩa twanjirie gũceti mũgũnda ũyũ tũgĩcoka tũkĩona hena bata wa kwenda kinya gũthomithia the young people. So mũgũnda ũyũ twautire ta demo farm kũrĩa ciana kana youth mokaga gũkũ nĩgetha mahote gũthoma, nĩgetha mũndũ onaumagara na kũu nĩakũhota gũthiĩ gwĩka atĩa kwĩrũgamĩra. So nĩ tũkĩhota gwaka kinya hostel, twĩna hostel ya airĩtu, twĩna irathi igĩrĩ na twĩna hall. So gũkũ is a training farm. Na mũgũnda ũyũ tũkiuga nĩ training farm tũkaga tũkonania ũrĩa nĩ gũthomithanĩria kũrĩma. Na kĩndũ kĩrĩa tuona gĩkĩthiĩ wega rĩ, kana kĩrĩa tuona nĩ weather ya gũkũ nĩ ĩragĩtĩkĩra rĩ, tũkĩoya mũgũnda ũngĩ tũgĩcoka kũrĩ andũ arĩa aitũ magwĩtwo Equity Bank magĩtũ finance, na tũkĩhota kũgũra mũgũnda wa about 10 acres, tũkĩenja maĩ na onakuo kũrĩ ona maĩ na kwĩna greenhouses, na kinya rĩu kũu nĩkuo tũthiaga gwĩka replicate kĩndũ kĩrĩa tuona gũkũ nĩ kĩathiĩ wega, tũthiaga gũgatwara mũgũnda-inĩ ũrĩkũ mũgũnda ũcio. No tũkauga ona twenja maĩ rĩ, ithuĩ tũrĩ andũ ega, tũrĩ andũ atana, tũkauga nayo community rĩ ĩgateithĩkĩra o hau na tũkamateithia kinya na maĩ ma kũnyua. Nĩguo ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, Equity kuma yoka ya mũnyita rĩ, hihi harĩ ũteithio ũtirikũrĩte down ũgoka gwakorwo nĩ ũrateithia nginya arĩa angĩ marĩ gũkũ mararuta wĩra? Reke ngwĩre andũ nĩ mateithĩkĩte kĩmiti, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjire gũthondeka ũhoro wa bataraitha ĩno rĩ, andũ nona nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ kinya na bataraitha ĩrarĩ na bei ya igũrũ mũno. So nona Equity magĩtũ finance na ithuĩ tũkĩhota gũka kwanjia gũthondeka bataraitha ĩno. Koguo na mũrĩmi ũrĩa ũrĩ gũkũ macinani ũtangĩhota kwĩyonera mbeca cia kũgĩra bataraitha ĩyo yake ya ngiri icio 7 kana ngiri 6 rĩ, aroka akagĩra bataraitha ĩno na ciringi 2,500. So nona nĩ twamanyihĩria cost ĩyo, tondũ mũndũ ũcio ona ndagũthiĩ kũndũ kũnene akũgĩra oro gũkũ mũciĩ, na mũndũ ũngĩka ona order nene nona nĩtũgũgĩka atĩa nĩtũkũmũtwarĩra. So no njuge Equity nĩ matũteithĩtie, tondũ okorwo matiatũheire mbeca icio rĩ, ndigwĩciria ona ithuĩ tũngĩhotete gwĩka atĩa gũkinya hau tũkinyĩte na gũkorwo tũkĩhota gũteithia kinya andũ a community. Na ho njuge ona no ndĩmacokerie ngatho, tondũ ningĩ okorwo kĩganda gĩkĩ gĩtirĩ ho, ciana icio ona ikĩruta wĩra haha rĩ, ingĩkĩrĩma wĩra itingĩrĩ wĩra. So reke njuge nĩ matũteithĩtie na njuge marotũra, na njuge ona tũgũtherema rĩ, no tũgũthiĩ tũkĩrutithanagia wĩra nao. Na ngwĩciria onawe mwĩroreri hau nĩ ũkuona ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ we Ngai nĩ akũhotithĩtie gũkorwo ũĩ Equity Bank. Atĩ andũ arĩa angĩ me thĩ waku nĩ ũkũmera thiĩ mũhingũre ka account kũrĩa, na ndeto ĩyo ĩgakorwo ĩ ndeto njega, tondũ wathiĩ woya gakombo gaku rĩ, ũgũkorwo ngombo ĩyo nĩyo ũgũkorwo ũkĩhũthĩria nĩ ũndũ wa gũthondeka mbeca, na andũ magakorwo nĩ kũhota kũmandĩka wĩra, na wĩra ũcio ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Nake ũcio akona nĩ wĩra mwega, na akaria na manager wa kwao, onake akoya karũni makahota kwĩyandĩka na wĩra ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Hau nĩho tũraugĩra Equity ĩngĩrotũra, na tamenya angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra kũu ũthiĩ ũmere niĩ nderehe ona niĩ ngwenda kũhingũra kĩganda gĩakwa, onokorwo nĩ kĩa gũthondekaga tũindo ũguo hana harĩa, ririkana wĩra nĩ mũingĩ na nĩ magũthomithagia, nĩ twĩtaga financial literacy ya ũrĩa ũkũhũthĩra mbeca ciaku, ũrĩa ũkũiganania mathabu harĩa kũruta kuongerera, ndeto ĩyo ĩgakorwo ĩ njega na maũndũ mau magakorwo mega. Thengiũ mũno nĩ tũkwamba gũikĩria, no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Mwangi nĩgetha tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ĩ hihi gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra bataraitha ĩno, ona ningĩ ũrĩmi thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ gwĩtwo Onjoro ũkoretwo hana atĩa. Ũngĩhutia mũtambo ũcio ndiũĩ nĩ haha hangĩ ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra wega mũihũru o tigane thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi. Rekei twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria twĩna Mwangi wa Ndũndũri kaute mũtambo ũcio.